na ndũngĩaga gũkorwo serious ũkĩcira na andũ aya arĩa maretha ite cio tongoria tondũ tongoria naguo ti mũhũthũ. Ndatonya county nyendete mũno ya Nakuru, andũ a Nakuru geithĩkai rũcinĩ. Ciũria cianyu na mawoni nĩ cioke kũhĩtũkĩra SMS 22488. Ndeto cia Nakuru kama gwa Kang'ethe ndangĩcithĩria mũtekũmũteithĩrĩria na ciũria o ũndũ ũmwe na mawoni, na itarĩ na mũndũ wĩna ũgĩ wa county ĩno. Na ũrĩa twĩna ke studio ni Dr. Stanley Karanja, ni aretha gĩtĩ kĩa governor wa Nakuru. Arĩ gũkũ studio, ti mũgeni mũno gũkũ, anoka na agatũtara na agagĩtũhe ũhoro mwega na mũno wĩgiĩ kũramata kĩgĩna. Dr. Stanley Karanja, my brother, geithĩka na karibu sana. Thank you mũno, Governor 48. Thank you. Na wewe ũrenda gũtuĩka governor? Governor 032. 032. County ya Nakuru. County ya Nakuru. Watika kuhana ati ya Nakuru. Nakuru ni kwega. Haya, by then city. Nakuru city. Ni kwega utine na uru. Ni kwega muno. No bura niyo tutairega. Mutirega kura. Rũkũngũ Nakuru no amenya ruthia taruria karungo gatagwo githuri getagwo kalumbilumbi. Ya thirukĩtio guo. Na rĩtwa Nakuru akiumĩte kwĩ rĩtwa rĩa Kĩmathai. Kuga atia? Nakuru, a place of dust devils. Ni ũndũ wa rũkũngũ rũu. Karĩa kagathiĩ igũrũ. Alafu kwa rũkũngũ rũu gakorwo rĩikara handũ hothe rũkũngũ rwa Nakuru. Na rĩu ũrĩa gwĩ city nĩ kũndũ kũmwe kwagĩrĩire gũkorwo kwĩna rami thĩinĩ wa city. Haya, good. Kwanyu nĩ Nakuru ĩrĩ mwena ũrĩkũ? Nakuru town east biashara ward nĩ kũndikaraga east. Nĩ matũra ta marĩkũ me kũu nĩgetha tuone wega nĩ kũ mũndũ towe? Matura ma Nakuru town is thĩtiguo rĩu gũkĩrĩ Flamingo ward, nĩkuo gwĩ Kanu street, nĩkuo kwĩ race course, nĩkuo kwĩ race track, nĩkuo kwĩ Langalanga, nĩkuo kwĩ Freehold. Ndĩrakũnengera mabu ũrĩa hana. Nĩ town iyo yenyewe. Iyo nĩ town yenyewe. Ni ũthiĩ Kĩvumbini, Bondeni, uteketa Kisulisuli unyitanithie na section 58 wabatete wigere the main town Loko wigere CBD Kenyatta Avenue na ugithiũthiĩte ũguo mũico wa town east ni haria roundabout ya KFA iyo nigetha unyite ũguo gũthiĩ Kabarak kana Ravine na wege ya gũthiĩ ũguo Eldoret au niho Beacon na niho hakorwo na Nakuru County Assembly rĩu hau niho hakorwo na Beacon na Nakuru Town East mena ciogo gĩtwo Nakuru Town West tukiri na sub county 11 nĩguo na ciothe nĩ njega. Asante. Riu rehe mwiroreri hiyo takoe ni hindi ya kuona ria mbere no twende gũkũmenya na niwe ũkwĩyuga Dr. Stanley Karanja no mwiroreri wa Inoro TV. Ngatho kwĩ Ngai, ngatho kwĩ Royal Media Services na ngatho kwĩ mwiroreri. Njĩtagwo Dr. Stanley Shege wa Karanja kuma Nakuru County na ndarugama gĩtĩ kĩa governor Nakuru County. Witũ no hau section 58 hau kĩanda na njarĩtwo na ngarererwo Nakuru. Andũ arĩa manathoma Kagoto Primary School ĩrĩa ĩbahati nĩkuo ndanjĩirie gũthoma. Ndagĩthire ngĩthoma nginya mwena wa Njoro kũndũ gwĩtagwo Ndemi Primary School na ndanathoma ningĩ Mwĩgito Primary School ĩyo ĩrĩ Njoro hau igũrũ wa Njokerio tũrĩ ona Nakuru na ndanathoma tamu ĩmwe kũndũ gwĩtagwo Gĩcagi Primary School. Kwa gũthomera cukuru nyingĩ atĩa? Thomera cukuru nyingĩ mũno ona bũrũri ũyũ ona mũthĩ no ndĩrathoma. Okay. Tarĩu hena kĩndũ ndĩreka kĩretwo International Coaching Federation advanced level ni atĩ tũngĩteithia andũ aitũ na mathĩna ma. Nĩ tũgũka hau tũcoke harĩa primary. Koguo ngĩgĩthiĩ ũguo na mũico na wĩra wakwa wa mbere ndarĩkia gũthoma University of Nairobi. Ndanjĩrĩirie handũ hetagwo Happy Go hau Moi hau opposite Glani Butchery hetagwo thaicare Tower 1 hau niho ndarutire wĩra wakwa wa mbere nĩ ndendagĩria andũ a Nakuru TV cia mbere cia colored. Aya, Ndari mwendia. Ni ndi mundu wa kwendia. Ama marketer na ndina PhD ya marketing. Nio wathomeire. Nio ndathomeire. Na ndathomeire githomo kia jamii gitagwo sociology. Nĩguo. Koguo horo wa gũikarania na andũ na miturire na stress ma andũ macio gũikarania na mwega. Itagwitigira woka na mathina maku ngakũhemwa. Tũgathie na mbere. Koguo cio nĩ Dr. Stanley Karanja. Na ngĩruta wĩra kambuni ya Coca-Cola. Mafuriji marĩa heanĩte Nakuru County. Itakumenya kana nĩ hĩndĩ ngenda gĩti ya Nakuru County na Baringo County. Niho ndanjĩirie wĩra back then
kuheana mafriji makwa kuonia dunia atia mundu angiruta wira ni atia ungika nyamo citagwo merchandising display Coca-Cola nikibangagwo mbere then Fanta then Sprite maundu macio mothe ni maundu njikite thiini wana kuginya gothe guthiginya na Ivasha DCK Maela kuhingura ma distributor wonjoria kuteithia andu wakora mundu ena credit ithano ukamuhe mwehoko nigetha one fridge no mwaka gya guthiä credit 12 akigora credit 12 ungiaga gituika nginya gituika stockist atuika stockist ukamukuria wona ena rohori ukamuteithia akahingura agatuika distributor kajeria guthondeka taru he andu ndirikanaga muno haria Mauna Rock andu ndaencourage muno juhudi kihingura distributor ya thoda kwi mundu witagwo Thigio haria hetagwo Egerton Jokerio na ingi muno ndeithĩtie kuma kũngĩũka Nairobi ngĩteithia mĩkawa mĩingĩ muno Nairobi horowa nĩ atia ũngĩiga thoda na ũngĩtara mbeca cia thoda rĩ no cihote gũkorwo cikũrĩhĩra aruti a wĩra othe haria wĩnao gacithoda karĩa kanyuagwo na koguo no mũhaka ũkaige kahehu nĩ ndutĩte wĩra Mũrang'a Kiambu guothe na ngakenera Ngai arabu ngĩruta wĩra wa kwendia Cerelac nan ici cia ciana na kĩndũ gĩtagwo Nescafe ngiruta wega wĩra ũcio Kenya ngima na ngĩthingĩtuĩka country manager kũndũ gwĩtagwo Uganda Uganda ngĩruta wĩra piũ na nĩguo ngĩgĩtuĩka ona nĩ ndarĩ thĩinĩ wa Presidential Investor Advisors a President Yoweri Museveni ndaikaraga na ndundu ya ministers a Uganda ngamera andũ aya rĩ mũrauga Uganda mũgũtũra mũticagwo nĩ IMF na arĩa angĩ nĩki yet andũ anyu matirĩhaga igoti tondu okora andu nginya matire ID ri mandikagirwo ni ciburi marua nigetha mundu oe passport ri na kaundu kau Museveni ayeko serious kira mundu wa finance na may his soul rest in peace mundu itago governor Emmanuel Metabile arakwire mweri uyu ana aragithiko na maundu macio magithi na mbere riu makianjiria kuoya ID Kenya bururi uyu witu tukorwo twi mbere no uria tukorwo thaingi tukoragwo twina gacagaca nyingi na kwaga gwitikia koguo ndauma hau ngihingura kambuni yakwa itagwo Stan Consulting Group ndaithĩtie makambuni mega both government and private companies nginya andu kiumbe taru ndukana kwina stress kama udekuo reke tuikare thi nĩ ndĩ formula ya kwaraniria nawe kahora tukaraniria no ukeyona wi wa bata na nĩkĩo rĩu andũ ana Ikuru 2013 ndarugamite senator Nakuru County nĩnjũĩ county yothe thĩinĩ gĩũteti na hĩndĩ ĩyo ndarugamite na mrengo wa taugaga tunaweza make andũ makĩnjĩra kĩmwana gĩkĩ nĩ kĩwe unaweza wait ngĩgĩterera haya 2017 niĩ ndagoteti tondũ ũteti ndũkoragwo wandĩkĩtwo handũ ibuku-inĩ ũteti wandĩkĩrwo handũ ibuku-inĩ nĩ andũ metagwo a Karl Marx maugire what is politics like define it is the opium of the poor atene fagi ya atheni either we mutheni ngoro ti mbeca particularly ti ati ndure bia ugakorwo wina wendo ucio muingi ukahana taarifa ngi nikio ona waigua andu ati guku ni mararuma na ki ni thia na degree ya fagiria riu ikingirite thini wa mundu koguo erori Inoro TV waigua mundu akirumana ri murore wega maitho umenye fagio ya giciaca imukinyite ku no he undu emanagagwo onayo koguo arafu 2017 ngirugama kure Nakuru Town East tukiruta wira na Jubilee wira mwega muno ukihiuha yura kwa hiuhire na njira mundu weka uru niwe weika na aria mekire uru matituire toro atuire matengerete takai reke ona hindi ya siasa tukiruta siasa tukoro andu aigirireku tondu kwina rucio tutige kumereria mundu uri ongi kwina rucio na structure na policy iria tweka nigetha ukagĩa na thayo tukatiga kugĩa stress maisha mayari matiri na rihaso kuma hau ria gwagithire Jubilee itu ya hindi yo thiire ya githire andu kwari ni mehe nyingi guka nginya horo wa delegates no amenya uria guthiega thiini wa ciama na undu ndiratara nginya Jubilee party tondu riu thaici ndirarugama na Jubilee party tigo andu maraugaga hey it is still the best and the biggest party in this country and it will be in East Africa uria turamirora ataiguana na andu na metekire kwanja mugikuyu utari Jubilee party wina thina tondu haria tukinyite no maka tucoke hamwe twajire kwaraniria uramatara atia tondu nimeko na National Delegates Convention tariu ri ni ukona horo wakinya delegates tutige gwitua tariu ni ndarugama governor na Ikuru na Jubilee party nidige kwiyenda muno thie njethe andu nguriha
ngugura getha andu matigukora magithi delegate nigetha ma add value kwina andu makoragwo ready ni ta wira muthenya ucio ukundi ha mbeca cigana ni gathie kogo acio no igwa ni andu aku gutiri undu marathi kuongerera iyo niguo hindi iyo itherũ rĩrĩa rĩekirwo na rĩgĩkorwo nĩrĩo rĩathuki cirathukia ciama nyingĩ oya athuri oya atumia oya andũ mena bata na bũrũri oya across the board oya youth ona ũngĩũka haha Inoro rũcinĩ nĩ ũkũhota kwaranĩria na kwarĩria andũ no ti mũndũ kuga aca niĩ ndĩ ha mũthenya wakwa okorwo ndũngĩhota nginya kwĩrutĩra mũthenya waku nĩ ũndũ wa kĩama rĩ no ũrĩhirwo rĩ you are not a delegate andũ no mwaka mambe mamenye ũguo nĩgetha mathi kũrĩa magakorwo mena todo politics about interest and sacrifice maundu maya mabataro na kwĩrutĩra mabataro na kwĩrutĩra rĩu 2017 ngĩkĩrũgama ũguo ngĩkĩrĩkĩrĩria harĩa ũrĩa wagĩthire ũgĩkorwo hena andũ nĩ ndeithagia andũ tondũ maratathi nĩngĩkorwo namo gĩteithia mũrata wakwa mũno gwagĩtuĩkire magĩthiĩ hĩndĩ ĩrĩa magĩthiaga kũnengerana maratathi nĩ agire deputy na nĩ arakĩrũgama within 2 hours ũgĩtuĩka no wĩ maratathi nĩ ndakorirwo nyũmba ciakorirwo wacio mũgũnda rĩu tondũ ndakĩrĩ field ya siasa ngĩkĩrũgama deputy governor 2017 rĩu ĩyo nĩyo ndakinyirie nayo ndĩ ũteti-inĩ 2017 bas tũgĩthiĩra wagĩthire na tũkĩnenga Jubilee kĩa kũndũ guothe rĩu Jubilee yahatire kuhata wega na reke ngwire okoro he county ikoragwo Jubilee county niko Nakuru city ndio ona anga nikuo kiama gĩaciarĩirwo niko gĩaciarĩirwo ona thaa ici andũ marahũrĩra makanjũria na tondũ tũronaga wĩna rangi mũtune billboard-inĩ ciaku rĩ kiama nĩ kĩrĩkũ ũrakamacokeria ngamera gũtakĩrĩ kiama kĩngĩ kĩrangi mũtune nĩ Jubilee na rĩu kena ndutura thayũ tene marĩ moko no rĩu nĩkĩ ndutura moko mareherire nĩkĩ by the way ndokero hende ya delegates conference reke kama ndikae kwaragia maundu na ndiaheirwo contract iyo no menye koragwo ndi consultant ni ndihagwo tondu tene ideas ciakwa no guko Inoro tu heanaga tondu muri andu ega guko wikaga pro bono by the Jubilee irari uguo eni uguo moko mere magaithanitie riu ne gatutura thayo no gigo he kaiguo moko marekiri na herwe boro inago kiwango kingine rĩu rũboro rĩ nĩruo rĩu tũgũcoka kũina Jubilee tũtigũtũra harĩa tũrarĩ tũrathiĩ hau mbere ona mũgĩkũyũ no mũhaka tũthiĩ hau hangĩ thengio na ndamenya wĩtagwo Chege thengio na arĩa metagwo Chege nĩ njũĩ Chege aingĩ rĩu rĩ Karanja witũ tondũ nĩ warũgama kũkĩ andũ maugaga Jubilee ta yathirire na wacoka wauga atĩ Gĩkũyũ kĩũhĩge na gĩcirie ũramaanisha atĩ ta theria hau ndagĩka ta ithano itekũ-interrupt nĩkũ kũngĩ tũrathiĩ gutire kundu kungi andu aitu turathi Jubilee nio kiama kiria njikete uthuthuria nikio kiama kiria kina grassroots nikio kiama kiria kina structure na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta he hindi twari nawe haha ngikwira he nondu tutoi na ni akauga na ni raugire kiama ni Jubilee kwina andu maraugire yakwira na ramera wega muno kiama nikio government kirari wira tũtingĩtinda tũkĩhũra ũteti na twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta wĩra koguo rĩu nĩ twacoka nĩ ikĩrĩka rĩa siasa rĩu kĩama rĩ tũgũcoka kĩ twĩke maũndũ structure ciothe iria cia kĩama ciagĩrĩire na arĩa mokĩte kũu gũthũkia tondũ andũ kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩega no hena andũ makĩhenjakire thĩinĩ makĩenda gũgĩtua o ũguo no nĩ kĩrũgamu nĩguo koguo gwoka mwena wa Mũgĩkũyũ nĩkĩo kĩama kĩrĩa gĩkũnyita Mount Kenya yothe na nikio kiama kiria gĩkorwo the biggest party tondu power ya Mũgĩkũyũ ri na Mũgĩkũyũ ni akwenda ambe amenye kindu kimwe riria tũgũkorwo tutarĩ na ũtongoria ũyũ ri mũndũ amenyaga kindu kiu kiarĩ na bata either gĩakua kana kĩeherio nĩguo Gĩkũyũ gire ĩragwo yarĩria ĩganagwo yarĩria yakua ĩganagwo rĩu tũtũire twĩ thĩinĩ wa presidency ũyũ for the last 20 years tukoretwo na ithuĩ tũrathana no ningĩ ithuĩ rĩ tutikoragwo tũkĩmenya atĩ nĩ ithuĩ tũrathana na Ngai nĩ atũmbire wega Mũgĩkũyũ nĩ tũĩ kwĩyethera na harĩa hena mũndũ witũ ratũcũthĩrĩria rĩ ndangĩtĩkĩra tũkue environment ĩrĩa thĩinĩ wa maica maku ũkwenda rĩ ũkwenda environment ĩrathondekwo nĩgetha mũkagacĩra mũgathiĩ na mbere mũkona kĩrĩa mũngĩhota na maũndũ ma challenges maingĩ nĩ magũkorwo marĩ okuo ĩmwehererio na mwanehererio
Mugikuyu mwehere riu na mutie bangite hindi kwari one party system wathiri atia Mugikuyu ahingura kamuka akahingu reke njire Mugikuyu ambe amenye Mugikuyu hari agire umuthi miaka 24 Kenyatta ehera ni kwahinguritwo bengi nyingi muno ni Agikuyu na thuri acio ni aratakwa ai bengi nyingi muno no uri ungi waingirire hau bengi icio ciothe cikihingwo mbeca ciothe iria na mbeca ni uria cingigara thiini wa bengi cikiheanagwo cikioga maruni cigituka no cithire kwa international banks mbeca icio ciheragwo Mugikuyu akiamba akihuhurwo thaici Mugikora baracoka thiini wa miaka iyo 10 tarora ni bengi the best the Equity Bank is the best fifth best bank in the world haya fifth in the world hari bengi ithano iria nene thiini wa thi Equity na igweta ano itu miakete muno guku na yako thiini wa miaka igana yako thiini wa miaka eno 20 eno ya todo bereni hari ari bengi yothe yako na ini na Mugikuyu ni ambire kuninwo kwa nago ni kumurenda turore mbeca icio koragwo nacio maisha marato njuga mundu akiuga o maisha gutire hindi ndi ndaigua mundu akiuga na kwagirite gutura gwikoritu no warora ira no muthiri no rathonga mbere no rathie wega koguo ri Mugikuyu ri ndukwenda tunyitane kiama giki kia Jubilee tunyitane nigetha tarorai mbica iria ODM marakorwo menayo mundu ti ndarari president no tondu ni akorwo na kiama na andu akiri ni akorwo akihota ku negotiate na kaigota president tondu wadu wakinya hena bill renda kuhitukio ri moragio murona ati eno tabatiga nini mundu akaigwo kana andu ake makaigwo ta president mundu yani koguo taru Raila ri andu ake ne magunekete no uguo thie Githumo umuthi Githumo gwakitwo bara theru muno kwina ginya airport Uhuru Muigai Kenyatta maundu maria ekete thiini wa Githumo na thiini wa Western Region tigo arathondekire ginya bara ya guthi kwa Mudavadi muci ginya bara ya guthi kwa Mudavadi muci ati ona atha maathi kuri arathie Mudavadi akaye githia na rukungu agithi gwake muci ugu ngakwira atiri gwito ni atene gwito nakuo gwito ni guthondeke bara ciothe cia tondu andu maugaga ati ta maendeleo marorire na kuu angaki in the last 4 years wira uria urutitwo Mount Kenya ni wira wa bata nona okiuma haha uthi waingira kundu gugwitwo wakinya Thika kumira Nyiri to muhaka urumire bara ndakwo hena ya nyoka na nyoka na igire hena nyoka ira ukinya Murang'a ukaya nyoka ikoragwo i hau ya mau heno igiro igagirira haha Thika kaigiro ugathi komira Kangema na bara ciothe ni tamak bara njega no riu hau niho igua atiriri hena aria riu thiini wa siasa kana wa utongoria mathi akau mahingura ri andu Mount Kenya ri makerwa ha ni wira turaruta no uyu ungi arutaga wira munene agatuma munini wake no agituika ri siasa ri ati witu guti arutaga wira na wira ni murute reke tugacokagiria ngatho handu haria riu thiini wa bururi twagirire Mugikuyu ni wiciria atiriri tondu wa climate change mai maku nigetha turime tondu wathi uguo bara icio ciothe uthi nginya Meruri no migunda no ndiraruta irio uria kwagirire Israel bururi wa Israel ri matikoko na mai maingi no ni moyo ku manage mai na makoro mai ni maroneka kundu guothe ona Mount Kenya na Kenya ngime na tungihota guthondeka ona gwitu na Ikuru tungihota guthondeka mai moneke na twi muthanga mwega muno ni tugukorwo tukirima ni tukugia irio ni tukurehe industrialization ni tukugia biashara ni tugutherema thegio riu ndagitari Stanley Karanja ararugama Nakuru County na kiama kia Jubilee na Jubilee irari wira na gukira tikomosha ajenda cia kuihana te cia Nakuru niki urenda why maguthure niki why Nakuru undu wa mbere ndiroga kindu gitagwo public participation and empowerment niko era maitu guo nikuga atia public participation ote maitu nake niramenya atiriri ira ritu ri rirahanaga umuthi witu ri uhana rucio rwitu ri tungikaki thiini wa maundu maria mothe mathina maingi maria tuga twina mo ri maundu maria tungika ri ni kindu kiriku gia bata tungika tuithuothe hamwe gituma tugacire iyo ni to public participation ndari na thuri ya bahati ndamori atiri athuri aitu ndari na thuri hau ta 30 leaders ndamori riu athuri thai marakiuga no mwaka thai na thayo uture ndiramera
tugaga mathina maingi ni kindu kiriko kimwe tungika thiini wa Bahati constituency na tukoro marajira anduka kurikia undu itu mwe ni mai ati tukoro twina mai ma kunywa atumia matie gutuga ukuga mai na mitungi ucio ni undu wa bata tukona mai ma kunywa mai ma gwithamba waturikiria macio ri waigira governor ungitwikirira mai ithio no atukura Bahati marenda mai rogo noti marenda mai rogo noti ne Naivasha no akenyita maundu macio no undu wa mbere nikio ndauga haria top line go engage andu nio megukwira na niguo devolution yugite public participation kayo mutho uyu andu matoigaga na ikuru acha reke ngwire public participation uria yekagwo public participation no gukoragwo kwina andu makoragwo matari na wira na ni undu wa unemployment atongoria hena atongoria angi matumagira andu uru tondu gutire na mawira andu angi matire na mawira magetwo mucamanio na makerwo ni gukanjo kia matano kana ngiri kana ngina matano magio kana makerwo haha ri musaine ni muoka ndugukiriho wagio kauga ikarathi matathi ni mandikirwo ni andu atatu mahamera ke ora tugweka niguo atiro na handu musaina kiratathi ni kiu attendance ni mukire gikanyitanithio uguo niguo mauga ugakora public participation ni ndaga ukoria andu togo ndamoririe mungienda ki inyue kimwe thiini wa maundu matano mathina maria mwina muri no nie ndirauga atiriri githomo ni gia bata na githomo na mai na nigo connect ni uru muno aciari magokorogo magetha magikua mai na tufuyu kana ciana cigetha mai cigithie cukuru ciothe ni ciagirwo korogwo na mai na no tutumire ndobori na cukuru ciothe cikorwo na mai boreholes ati cukuru ciothe tabeto ciarithie na waki wa mai na no tukurute wira na water service providers na cikorwo ci devolved koguo icio ci within the power of governor macio ni mai na koguo mai githomo andu no makatugia na mitugo na skills nigetha tukorwo twi marketable thiini wa thi hold on urenda gwika atena githomo no mwaka to make sure ciana citu ni ciathoma ma twakirehire free education yes. No thimu iria nyitaga nyingi mwana ni ingatwo haya basari ona bunge na no mwaka ngaikara ni tukaruta wira na bunge ya Nakuru County Assembly and both national government MPs members of parliament tukogatire tuniwe hago ngiri 140 na matiaranagiria umaniriri umuthe ndirakwira oguo kwanja na iguru gwathukire tene adocho madhuru na kiama kia Jubilee kuma governor othe nginya senator othe governor senator na nio mahuraga president governor senator women rep bunge ciothe na mundu watigarire no umwe no governor ndahuraga president dinagwa ati no thina wake ragio kene na higurire kiama kingi hauri ne wifa na higurire kiama kire to Ubuntu no nake tugicira na thuru ntroga atiriri ni acoke Jubilee acoka Jubilee na ni ndaigira Jubilee gaugu banatario tugiko nomination mushidanire ko mukanyagane uko twarie na andu na hau niho gwitagwo tongoria gutiri gwitigira no uri gucinda uri ongiri neguo a support uri ongi okuga ajidari I will use my resources my network komu support nigetha oyo ongiri oyo ongi hena ongi muregani muno hau na anake ari ni senator aturi arireire Jubilee senator wa Karura koguo nakiri tupambane nake hau no na ni ndagishinda oko ni leader kimushindari nake ekate ago support okuga gati ngetha tajire kurehe urumwe wa tongoria kirire ya mundu mwanyita nake rumukona na rumena no na Susan no juge wega na Ikuru ni Jubilee county au me uda okay Jubilee tweke nomination uri gashindari tumu support okuga kama tiekaga ati na mathuri ona kiama kimwere andu acio thiini wa bunge twari na mucamani wa Jubilee on last iyo Tuesday Korea Milimani Jubilee headquarter mubunge uria muthure ukoragwo na Uhuru Muigai Kenyatta Jubilee no mugithi umwe wetagwo Honorable Samuel Arama umwe acio giothe mathire hatari gitumi no gwire gitumi na ndihithaga mari akurugwo matiare ngoro-ini ya Jubilee othe mari akurugwo na nikyo marumaga president uru muno na no mwaka makeyuria mugikuyu niki twaranagira giteo atongoria no athuru na Jubilee ninywe
muraruma president na ndo na ikuru makoro marakarite ni horo cio muno mundu raria mushara wa Jubilee no arugire mwena uri ongi urumage president urumage kiama waragie uru utiri fatani ni uru muno bishana ikuru tibishadha haya na mugikuyu watu kana mugithio mwe unyitereire president ati president ona eta na PG mundu rathire ni arama no arama tondu uri ongi rathire ngeigua tondu nani de matumatheru uri ongi rathire no agmoro nathi aumire goku agithia gikiro ngofia na goku ungi KK mitigo nire kwino ni uru muno agikuyu mitigo ira tureka particularly kuma na ikuru na to na ikuru ona mweno yungi wa kirimaini andu makauma makajira kuhura munene matakumuria atiriri ihahore ciria atia na ndi ndaugire haha mwaka muthiru mwiko ntukenda na thini utongoria ri uyuragia mundu ucio atuika mutongoria atia wa muhurira ki werwo ni mundu ngireke tuhure mundu uyu na ni uru muno ngibira ha kundu akorwo ngai maguta maria mahakite akorwo akimenya he undu oi tutoi he undu oi tutoi na riria ugakorwo ona kirekano nikiuga riria mugetekia atongoria inyu umaheaga gitio ona inyu ni mukarathimwo tondu hari undu oi ithito tutoi aya ne tuke mitugo niki mitugo yeka wagwa horo wa madiri kai governor kurunga andu mitugo reka njugi atiriri uga hehe ndi kibakirari guku thiini wa mutongoria wa bururi na kibakiri ni arehete Alfred Mutua kindu getagwo najivunia kwa Mkenya na gutukigia kindu wega na andu othe mathiaga makiuga mimi najivunia kwa Mkenya ona wanyu akiranyu no kunywa dufia ukauga najivunia kwa Mkenya no kage na ukariha nginya magoti no kenda bururi wanyu ucio ndu ngienda gutwara gucokia na ikuru andu tukorwo tukienda county itu twakorwo tukiruta wira ura kwagirire twakorwo turi andu a mitugo twakorwo tiri andu a bara nginya atongoria nginya andu itu othe na aria tujivunie kuwa watu wa Nakuru number 2 niguthondeka programs cia ku enhance youth ati waheo wira utuike mundu wa values tiati waheo wira ukajiria kuia na ikuru ri ukajiria uici kwa guthi wira kwaga gukorwo na discipline cia wira nginyo na county government workers ni atia mungikorwo urucine ureyuria ndathi kuruta wira atia na nikigika haya iyo ni etagwo mitugo ya wira na nigetha hau tukatuika marketable people around the world ugithie Dubai ukoraga ni undu wa skills and values dereva nyingi cikoragwo cia kuma India na Pakistan is particularly wathi mikawa iniri ukora service iheanagwo ni two nationalities iheanagwo either ni Kenyans and the Philippines koguo andu ana ikuru ri turenda to create brand iria thi ngima andu mariraga mundu makauga ucio no Mukenya mona ikuru ucio ni tukwamba kutumutue manager haya ukiri horo wa ruti ya wira ndenda tuikirie no ukiri horo wa ruti ya wira ndagitari Karanja ri ndaririkana ati mbeca nyingi iria cithia county tondu ni mokaga hama governors makajira mbeca nyingi ithia kuri handu mishara said that hari ciringi gana rimwe ciringi 70 irariha andu aria mekurorora ciringi 30 cia ruta wira ugatuika governor ugeka tena wage bill na to wage bill he kindu gitagwo thini productivity ya wira kama guko Royal Media na ni straight urokaga rucine ni umenyaga wira waku ungiurio muthe ni umuramurire magatheti ni weka atia wina nie ni ugukorwo na mathaa ma office horo wa gubanga horo wa kumenya bururi urathi Kenya na nja nigetha rucuke hena mohoro ri we tayari tondu gioka rucine ri ti ati horo ucio warota naguo ni undu mubange koguo ona woka thiini wa county governance ni gukwenda arutia wira gukorwo na kindu na he kindu gitumagwo thiini wa thirikari to performance contracting na ni food the ginya andu a thirikari no mundu kiumbe na kwenda kuyuria atiriri ni wira uri kurutire turoga tuna wage bill what is the productivity of that wage bill nituri na Ministry of Agriculture extension officers ri ni wira uri kumarutaga na andu aya all the 2 million Nakuru people ni wira uri kumakora makiruta that is how you generate value from the money that you have spent no rathi wakora murimi nake aretha mundu ungi wakora migunda o mundu ari makindu giake kwagirire thiini wa county governance the public service mundu agire kwa andu acio matuike productive dekorogo ihathara ikorogo riu ri ona mbeca cio ni cigwithondeka na ntukota guthi na mbere no riu ri wakenya hari wakora ari andu ni maikarire mathia office and that's a very big punishment kwi mundu mugima wa mutwara office agi computer ni imwe ni andu atano wokira ni guikara thi
nĩ mĩtugo ĩrĩkũ na no ũramarĩha mũcara no mũhaka mũndũ arute wĩra aikare handũ hega akene akorwo na program umuthi nĩ kĩna na kĩna ngwĩka nĩ gũkorwo contribute to the vision and the mission ya county na nĩ contribute to the national development goals ũguo gũtirĩ ũhoro wa thĩna atĩ mbeca na no mũhaka tu appreciate kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa Kenya tondũ thaa icio no warora mĩgũnda itũ ndĩraciarithia koguo twĩ thĩinĩ wa public twĩ thĩinĩ wa mawĩra kũruta mawĩra na mawĩra ma nĩ service industry koguo mawĩra maya tũraruta atĩa koguo niĩ ndirona thĩna mũnene no ũhoro wa kuga ona nĩ gwakinya hĩndĩ ya elections reke nyandĩke andũ wĩra no amandĩka no amaihũria nĩgetha rĩu nĩgetha ũkĩheo kura no amenya magavana maingĩ thaa ici nĩguo mareka maũndũ marĩa matarĩ meka nĩ hĩndĩ mareka thaa ici ũkaigua andũ nĩ mandĩkwo wĩra nĩ mandĩkwo neyo nĩ thĩna ũngĩ tondũ mũcara wa mũndũ ũcio rĩ no mwaka ũmwe na waga kũmũrĩha rĩ ũcio no ũgakũhũra rĩu governor mwerũ agakora wage bill nĩ aihũrire nkũiyũrĩte nĩtũgeka rationalization no mwaka twĩka rationalization rĩu nĩ gũbuta ũngĩbuta andũ gutira gũbuta andũ gwĩtagwo rationalization kwĩ mawĩra maingĩ thĩinĩ wa county na thĩinĩ wa county yothe ĩng'ima gwĩ kũndũ gũtarĩ na andũ a wĩra menya mũndũ ũyũ angĩka atĩa na angĩtrainwo atĩa nĩgetha athiĩ akarute wĩra ũcio na ũempower mũndũ thĩinĩ araruta wĩra mũndũ ũcio akorwo ena bata thĩinĩ wa mũtũrĩre Ngai kĩrĩa amũmbĩire rĩ akorwo nake akĩhingia thĩinĩ wa maica ti atĩ nĩ kũmũrĩha ugage gũkũ nĩ wage bill ona national government kwĩra nĩ rutaga wĩra national government and the consultant thĩinĩ wa national government na nĩ kwĩra nĩ ũkoraga andũ angĩ maikarĩte nginya ma engineers wakora mũndũ athomire mathomo agĩthoma mĩaka 6 nĩ mũndũ mũthomu mũno no ndarĩ nginya wĩra aruta haya thengiũ Stanley Karanja nĩ thaigire twĩkerie twacokereria tũgũthiĩ na mbere na kũrora maũndũ marĩa mareyumĩria kuma county ya Nakuru neno nĩ county kabira nyingĩ no tũkũrora on ũhoro ũcio naguo studio twĩna Dr. Stanley Karanja aretha gĩtĩ kĩa governor Nakuru county na tigiti wa kĩama kĩa Jubilee na aroiga atĩrĩrĩ arĩ ũndũ oĩ tũtoĩ Good, thank you. Nitwacokereria ikereka rĩa muthia rĩa ndereti ĩno ya ũkũria wa matura na studio twĩna Dr. Stanley Karanja wa kuma kũrĩa Nakuru nĩ gwa kabira nyingĩ Nakuru nĩ Kenya Nakuru nĩ Kenya tiri mũndũ wothe ũrenda handũ agĩikara handũ center boroti ya bũrũri no geka Nakuru na andũ arĩa maraikara reke ndĩmahe warning yo tene IBC nĩ ũretekeria gũcenjia kura yaku uthio office ya IBC ĩtha gũcenjia kura kana kuoya kura masi nĩ ratigire ĩrĩa gũthi kũrĩa kũrĩ andũ no nginya tarĩki 28 nĩ maraugire no ũthie office-inĩ ũregister arĩa mataregistrĩte mathi maregister kura na wa register wagĩtuĩka mũndũ wa Nakuru niĩ reke ngwĩre thĩinĩ wa thirikari ya governance tũtikenda itherũ kama guoko nĩ ũrenda ũgateithĩka thĩinĩ wa thirikari ĩyo I don't mind kũrĩa waciarĩirwo no kura ĩkorwo nĩ ya Nakuru yakorwo ya kũndũ kũngĩ rĩ capital flight tũtigwo capital ĩyo ati andũ arĩa mararuta wĩra county ya government gwĩre thĩinĩ wa economics na kĩndũ gĩtagwo cash flow management ũngĩkorwo mũrĩ andũ a njari tarĩu ona bũrũri kana ta Nakuru mũkorwo contractors othe marauma nja wa Nakuru mbeca icio mathondeka rĩ ona watwakĩra barari kana twakĩre manyũmba rĩ ciacoka kũrĩa wathi ku invest no nginagera mũndũ aku mũikari wa kũu rĩ mũndũ ũĩthĩna wa kũu rĩ ona athondeka milioni 2 milioni 3 rĩ nĩ ũkona kaũndũ arekire no kaĩ encourage andũ reke tũronanagie kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte thĩinĩ wa gwitũ na nĩkĩo wonaga Jaruo nĩ cigeragia mũno o mũndũ onokorwo makũboraga nyũmba Nairobi no kwa umeke nyũmba kĩnene mũno magora mizinga magathi kũu makenyo makiuga ora kamano Jaduong magakena macoka kwao Nakuru nĩ tũkwenda na county tarĩu thĩinĩ wa devolution kĩndũ kĩrĩa tũkwenda tũteithie na ndatuĩka governor thĩinĩ wa ta governor wa Nakuru na ndaingĩra COG ngera governor ona omage mĩtugo mbeca reke ci investwo thĩinĩ wa county yaku devolution ĩratwara mbeca county-inĩ no andũ maracokia mbeca kũ Nairobi rora Nairobi ĩrathiĩ expandaga o mũthenya ngari na kĩ nginya mũtongoria wa bũrũri ona ngari ĩrĩa cingĩhire Nairobi devolution nĩ handũ na nĩ governors no magire kũmenya ũguo capital flight mbeca ciothe cicoka Nairobi cigaka Nairobi tarama petrol station biti andũ a Mandera na Wajiri na kũkũngĩ mũkoga nĩ wali atakĩrĩ wali wa Somali acio they are Kenyans no mbeca rĩ ciroka kũrehwo kũ kũguo Nairobi rĩ urban to rural migration niguo devolution yari rehe no rĩu rĩ bado governors magire kũmenya no mwaka twĩke kĩndũ kĩretwo
urban to rural ti mbeca cigatwarwo rural kuma treasury no ciratigwo ku Nairobi nigetha wathi taru goko Nakuru ri tukonaga andu mena mbeca cash flow muko ungiagithia andu aku mbeca ri nduri na bata nao Nakuru no thaingi andu matikorwo makimenya kana atongoria matikorwo makimenya uria ungikira mbeca muhiko-ini andu utakumenegera mana mere utonga wa Nakuru ni ukuwona ni ukuumenya Nakuru ni ndongu muno ni ndongu Nakuru ni ndongu ungikatia naguo nigetha andu magunike utonga wa Nakuru kwanja ni twagirire ithuothe tumenye turi atongu ta Nakuru twi mariki Nakuru tondu kwina Lake Naivasha kwi Lake Naivasha Lake Elementaita Lake Nakuru ciothe kwi Lake ginya Lake Solai mwina mai maingi twina mai maingi muno twina tiri uria munoru muno thiini wa thi wa kurima ko niko ko gweteri ucio Nakuru county gutiri handu ati he muthango tangirima kindu ona wathi maera mangiheo mai ni mekurima makurima wega muno koguo ni tukwenda tutumire agriculture extension officers makorwo magika research niko tukurima ki na andu acio kuu wothe makaiguithio na uria indo cianyu mwarima tugaciga ku na tuciendie ku ni ndio kwari program ya nginya ya iria ati iria mweka kiria kana waru cigakorwo cigikirwo makombe na mahua paredram kwaja yari mbeca yakorwo igikirwo no he maundu makorwo mandikitwo karatathi-ini no matirikika practical wathi woria mundu tondu ngithomaga nginya ma WhatsApp na indo ici ciothe taru ndirari mono ndiramuri inyi thimu tiakirwo kindu gigitwo cold rooms cia waru makombe na tha icio ndari na aria mari ma waru nyingi muno moro makauga meku wa mona na mena tukiri to ni maundu maria mekikite kiria-ini reke njuge atiriri kuri kuruta wira na kuri PR na wi mutongoria tutigaye kuruta PR peke yake na ona we haria urahurirwo PR ukahurirwo mehemehe ugetikia nitakuga atia ona mugikuyu athukitio ni mehemehe no wakora thiini wa Mount Kenya tondu nwehe wauga wina mabilioni madu ukariha mundu 20 weekend akarume munene ni uru muno na mugikuyu ni agire kumenya andu acio matinda makiuga uguo ta macekei wega makoragwo me wira na ni marihagwo ni bunge na kuria kungi no marihwo ri makarehe magacenjia thana ya kuonania uria gwikuru no we hingoria maitho maku we mundu wa Murang'a we mundu wa Nyeri tarora mawira maria mararutwo haya tucoke Nakuru utonga wa Nakuru ri uria ungihuthika kuguna andu a Nakuru ni tukwenda kindu kia mbere na nikuo ni muciarithagia thitima by the way thitima njotha mwendekire itu ene yanyu no mwaka riu ningi tukorwo na senator uraruta wira senator ona riri utonga uyu ri ni atia tungicira national government tondu thiini wa senator tokuga uhoro wa kwina maundu mangi mekagwo igua andu makiuga ni kuheana turaheana pads ni turaheana ki cia iritu ni kuonania andu matina mbeca from the family level maundu macio makorwo magirwo gukorwo we empower our people makorwo mena mbeca icio kindu kia mbere ndakwira kwarora the 15 billion plus minus tuonaga cia Nakuru imagine ungihe every sub county billion imwe bado no atigwo na billion 3 mwaka ucio wa kudeal na andu aku a wira the public participation thiini wa sub county uria eka public participation sawa utagwitigira andu ikarania nao iga mahema na meko county government no kwa matire kuore hema ni ngirigana ria 20 ongerera na iti ni 200 ni guturetwo mikawa ikuo teithania mo korona public participation andu sub county no mwaka uyu murenda gwika kindu kimwe kigerora maisha manyu amai urimi mwe kwenda ki tondu ndu tukurima twina kware mahiga ithu ni tungia kabururi uyu kugu tonga twina guo muthanga turi onaguo o hau tauni mifange wega ituke nigetha tuteithie nginya yuthi ungithi kundu gwitagwo Las Vegas kana kundu gwitagwo Los Angeles that is United States of America ugukora ta Hollywood the Hollywood street kuria gukoragwo actors makoragwo ukoraga wakinya hwaini fare yothe kundu gutheru muno ugutinda na kiratu na ndukuhura brush na hikoro githeru garia gwitu Nakuru na kwanyu ni Nakuru ni city kwari gutheru thaici thie kumomoretwo taira ndari ira hwaini ngeithia andu akwa anduthi kumera kuhana atia kina tukinywanira kahwa no rukunguru ria ruragukora ni tauni gatagati ni city ina rukungu guku kumomoretwo ndirarega ati gwakwa ni gwakagwo kai tutangia kana tugie na meciria ta Dubai gwakagwo tuku city ndiakagwo muthenya no konera ko muthenya ri hinga bara ino contractor ni ma concentrate bara yo irike
ukamahe notice ni thiko cigana mukuoya mieri 3 bara kiria Nakuru town ni momore gari ona riu cirathi guikara ndironire gari ciothe andu marorera Rift Valley Sports Club niko marathi go park utakire parking Nakuru town na ni city no ni gwakwirako no ihinda ria gwakuri ando ona miriguri ndio githie too much tondu rukugura ruihurite CBD ri ni ruingi muno maundu macio ri na ni maundu mangikika ti ni horo wa besha contract nene ane haya ni gutherio gukorwo kiagira nigetha arafu ndikurikiria horo wa wira youth ta town iyo ya Nakuru arts and culture twagire kwaja kumetua smart city wikira internet Nakuru city icio na besha ingiruta muhuko kumetua ati waigira Nakuru you don't need your bundles. You have the county bundles, the city bundles. Waigira we na tumekere ginya topot ati tondu no akigira bundles muno no agithira kiria mwaki no yithirire ri ukamekera ando USB hado ugithie tugathondeka bench hado wetarire mundu ucio ngiri uga connect uga charge no ugeka kira uka download horo no ugathi na mbere tondu internet ina bata uriko internet niyo maundu mothe umuthi uyu ni ukona message ni gutuma message noguo niguo kwagiriire ni gutuma ta message taru tukiaraniri kana tukiaria na andu aria angiri turatumira internet umuthi kogo ni undu wa bata na goka horo wa youth ri oko ni nyimbo marenda guthondeka oko ni ma TikTok marenda guthondeka ri macio mothe ri makorwo matira uga tutiri na mbeca cia bundles mbeca iria tutumagira cia bundles bundles kashigoro mbeca iria tutumagira andu aria mahuragira makinjira ndi na bundles ni huthira guku ndiwe ni nona riu nona na rigo ndenda andu na Nakuru makahuthagira ya Nakuru city matika komenya na thogora wa bundles Toshigoro we ukorogo guku we wifi guku we inoro we smart offices kugo ona Nakuru that we can govern within the first 100 days ugekira internet kuguo na kinuthia bogo ni ageririe hare area ya Afra Stadium ni areheta concept ni itoire ni bila waya ona ira ni ndamigeririe no iraruta wira kugo city riu Nakuru city yothe tagire tumike smart city arafu tu mitherie muno na tumikire matawa na tumefangia undu ati hwaini andu no mokage makarugaga tuirio taru Nakuru na ni city wakinya themwe shotuku itwikaga a deserted city ukahingo urekoragwo no ndu kuona no shoki no uthina ngari Rivers Kenyatta Avenue kuma kuria mwicho ginya mwicho shoka ngari Rivers uthakire ngi ukuguthana nayo ni uru muno na ni turenda guthondeka kindu gitagwo 24 hour economy Nakuru riu utukutu wekati reke kuna ngere plan eno ne gicambio kana ne gicambio ngere kuo ati Nakuru themo hoini utikoragwo andu mainukire city niki na youth me kuria mari tokora kai kuhurana gwo ngeta acha gutire ngeta Nakuru ni ngithiaga na dina bodyguard bodyguard wako wa mbere ni Jehova ni na andu aya turakimenyana riu niki Kamau kinuthia kinuthia ni ahurira thaici na ni ageithike Joseph Mwangi wa Smart 4 aya geithika tuthina mbere maina na ari angi riu ri wanguthira ki haya 24 hour economy make 24 hour economy no komekata 24 hour economy why ni ri hooking makona street yao oko hena kaudo kanyamu rendaga karaithi na tumekerera matawa na business community ri ni business community jaga muno thini wa buildings icio na niwe governor ri ni gwikira matawa maramurika town ngima makamurika town ngima na wakorwo oko ni arts and culture ni muthe no kandu magakorwo magithaka kina mukuona ki na ni kuona ni gucenjia ta he hari concept ya wakinya Huduma Center posta ya Nakuru mweno yungi ni hari NCBA na National Bank hau he wakinyaga Sunday wakoraga imwe na cioka cireka skating very nice thing wakora it becomes a family day thie bururi wetagwo Madrid that is Spain Spain wakinya Sunday town ni higagwo ukuria city town ni higagwo family ciothe cikaumira aria mareka racing wakora ginya kwe muthenya wa racing ukora programs ukora family ciroka na makari ciga park kundu kiharo-ini riu aria mashidana tumithigi ginya twana kwena cia thuri kwena cia tumia kwena activities nyingi family igatuika kindu kimwe unajivunia kukua mu Madrid ucio ni horo wa Spain kuna cha kujivunia kuwa Nakuru no andu mathego gutumira kiria acio no magutumira riu no menya ndiraria no menya ndaroga magiti mundu ndakaigua ndiramucambia na nigo tiri gucambia ndacambia mundu ndirauga uria tondu nani ndemu ikari tondu itha nere tutindekire muno ri agenda ciaku tiri hamwe na agenda ri elimu ni muhimu katika maisha yetu na elimu haitoshi elimu ni kwenda githomo ni gukorwo na mitugo na tukorwo nigetha tuhote kuona wira andu ni mathomete mena degree na tukiari horo wa githomo ri ona kundu gwitwa Egerton niki turahinga ma university maitu
ni urumu na kiu nikio kindu kiratuma Nakuru hingo tene ciathi na mbere kuhingwo ri andu mari no ka 5 tauni wakinya tundu university Egerton University ni hinge ciana ciraikara uguo aria meku around njokerio tauni irakuraga wega muno hau muna ta wakwa thigio arendagia thoda muno riu ndarendia tauni ni twikite ghost tundu ni undu wake wa Egerton University uhoro strategy university ni gwenda tugoka tukariria kama muthenya ungi tundu university ni twehirie muno na undu ucio ndingiaria haha no ni tukwenda twicirie ma university koguo education ona the governor no mwaka tuko tu coordinate na national government ni atia tugukuria citu cia Nakuru ni education negetha education iko na elimu maadili maarifa na watu wetu watapata kazi njitikitie mawira ni kuri njikaga andu aingi muno interview every month over 1000 na andu aria onaga qualified marathi makakira ikiro ciothe ni anini muno na tukwenda tuteithani hau undu wa keri maji kilimo huwezi kuwa na kilimo bila maji kilimo kilimo ikuwe biashara iweze kuleta viwanda ugo niguo garora na gathi na formula yo andu ni mone mai ona mai no arima no ahuna nda no eciria biashara no ahura biashara ni twarehe agro processing ni twarehe kindu gigwitwo industries na andu aitu ni mona wira turia kia mwisho number 3 ni kurekeria ngurekerie afya andu uhoro wa guthia thibitari makaga uthondekwo murimu ucio gakura nginya ugatuika mundu agakua kana agathie akajegeria gutuika mundu agutoro Kenyatta ni possible arutia wira na ndirario haro ku ati o governor peke yake na nikio ndio uhoro wa madili ndungikorwo ni aruta wira PGH ya Nakuru na gukorwo ku kwine ku invested nyamu itago endoscopy machine na mundu athi guthondekwo ri ndangihurwo bica ya nda agathi ati thina Nakuru town kana thi St Joseph kwani St Joseph hospital ni nene gukira PGH ya Nakuru na ni thirikari kugo maundu macio na mitugo na ni kwaraniria nginya na arutia wira ukamera atiriri rutai wira waku na ndagukora handu haku nduraruta machine iguru mamilioni alafu na nonga yagite heboro tu ya hingukire kwa hivyo afya ni kitu muhimu na makao uria tuguikara sewage system andu tuikare wega turekia na kimwe gia bururi we wa Jubilee ndagitari Karanja Jubilee turaigwa ni ekuthie Azimio manyitane na ciama nyinge muno kimwe gia cio kiri ODM ni tondu wa Raila Odinga anyitwa baru atuke president we ni witikanĩtie na meciria macio na mibango na muoroto cio wa Jubilee na niki njitikanĩtie meciria macio kamau na tiate ni umuthi kanira ati tondu ndirarugama na ne waigwa one of my belief system ni value system na culture ya bururi culture ya mwena uyu ngi wauda tutigithi kuraihu ni tuguthina na ndungikorwo thiini wa maisha ni urera mundu ithuothe tuthia cukuru tugathoma niga tugatherema ni turaka mabara no mabara tutigitumira wheelbarrow nisha magirauga ona twakigura maprado na maundu maria mangi ona uri urathoma ri akeriri he hindi ka research na university student leaders ngimuria ngari iria niki mangi kenda gutwarithia na maugaga ngari iria makenda gutwarithia maisha-ini mao ona citiri ciratuika discovered ti wheelbarrow ya the last century haya undu wa keri ndoka mwena uyu ngi wa Azimio kwina Jubilee na kwina kindu gitwo ODM na niki ciokire it's the beginning nido wa handshake bururi uyu ni korakinyite handu tigari post election violence bokaga economic sabotage tia utuika weka kindu kina matugire githurano ni people's president when the president of the republic mitugo timiega thiini wathi igituika oguo no ni undu wa fata wa mundu ngikwenda gutuika no mwaka tuike president tondu ni ereirwo ri by the way reke ngwire uhoro wa president na ciaria na andu mawakiri mahigure maitho maugire 10 mimi 10 wewe eni 10 mimi president na 10 wewe deputy ya githira magire mainoke hamwe haya akiriguo tondu uyu arenda 20 there it is presidency it is one in our constitution koguo ri makirikana oko matia taukirwo ri ni 10 mimi 10 wewe 10 mimi nikiwa president 10 wewe ukiwa nini deputy gicambio giki kingi ni giaki aya tugithi mwena wa Azimio tumeige haria niki twarehe urumwe wa bururi ati tutiga gutuika hena mundu umwe ungi wa bururi na ndo kamau andu ni marona ngero iria i mbere kwanja mugikuyu na nikio urona mugathi ni arage na by the way ndari na thina ucio munene na mugikuyu aramuhe formula ngai amubire ajijue atupende na atumikie watu yake na niguo reka kwa mugikuyu kugu no mwaka tunyitane tu Jubilee ithuothe nigetha kuiga parliament twathie ugakorwo na andu akuigana twathie county COG governors twakorwo kwina ma governor akuigana kuma Jubilee kugu utikamatania
thini wa bururi uyu onokorwo mugikuti president uria wi haria ithui ni tunyitanite turi andu amwe na tukaiganira ati nigetha biashara citu cigacire ciana citu cithome kugie ugitiri kindu giaku gitikae kumaramarwo noguo bata wa that's why kuna azimio na nilikuwa ndio azimio la umoja na tugoka haha ithui tukauga tunaenda kiwango kingine na ndutura Jubilee na wale magioke no agioka na Ikuru ri ona nituramera na marerwo ni honorable Arama wakinya na Ikuru ona andu a ODM tundu tutikarugamia mundu wa Jubilee kundu gwitwo Siaya na ona Ikuru matigire ki menda kurugama ona kwa mujaruo umekaribishwa Jubilee. Asante. Thank you muno Dagitari Stanley Shage Karanja kuma na Ikuru. Wish you well. Ana urege ukarege twarie mange maige. Thank you. Maundu ni maingi tugiaria nawe Kamau nigetha guteithia bururi. Na ona menya kwa hai ikoragwo i pro bono. Kundu kungijaragia uguo gaciki kangiri gathondeke. Neguo wacoka mageithia muno. Ni ngugwetha uhe formula ya maundu matiganite kuringana na ugi uria Ngai akuhete. Good. Reka tukinyicio hau nigetha Njoroge wa Githiji arie cia mirimu ya mahindi mari na Dr. Ann Kamunge. Niĩ njĩtagwo Kamau Akang'ethe na kĩndũ thũire my brother Karanja niwe nĩ kĩthũire nĩ thũire thĩna we rangi waku no wa mbeca